Gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza mũgithi ũyũ wa Jipange na Viusasa uma matũũra-inĩ ma Koru, Muhoroni, Awahi, Ahero, Sondu, Oyugis na Rangwe kuria athikĩrĩria a ceceni ya Ramogi FM macanjamũrirwo na nyĩmbo na ndaci. Shilingi 10 kwa siku. Wametujipanga na Viusasa. Oh. Jipange na Viusasa ni campaign ambayo imeletwa na Royal Media Services. Tunapatia our listeners an opportunity to win. We have a lot of money that people can win. Every week guys are winning 100,000. Alafu tukimaliza campaign watu mtu mmoja ata win 5 million Kenya shillings. Athikĩrĩria magĩa na mweke wa kũnyitanĩra na amemerekia a redio ĩno arĩa marĩ ngumo nene mwena ũcio. Watu wajipange na Viusasa, wakiingia wafinye star 487 hash watapata vitu mingi kwa Viusasa. Zawadi ni kama shilingi milioni 1 utapata. Saa zile tunawa appreciate wanaweza win, tuna interact nao. Saa hizo pia tunawa entertain, tuko na artists Odos Jasuba, Kofi Makadori na presenters wa Ramogi FM. Anaweza hawezi. Na kuo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri athikĩrĩria ceceni ya Inooro FM nĩ magĩire na mweke wa gũtukana na amemerekia mendete ta Benjamin Wangari, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jeff Kuria, Julie wa Kamau na Waithera Mũithĩrania. Aini Shiro wa GP na Sami Rogo nĩo megũcanjamũraga andũ matũũra-inĩ. Nĩ tũhete eroreri aitũ na athikĩrĩria aitũ mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Nĩ tũraheana ciringi 100,000, tuna kĩheo kĩnene gĩa ciringi milioni 1 na kĩheo gĩa ciringi milioni 5 nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno. Mũgithi ũyũ wa Jipange na Viusasa na 10 bob tu no ũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. And we've come to Murang'a County to share the excitement of Jipange na Viusasa with our viewers and listeners. This is the inaugural roadshow, but we will be running these roadshows for the next 2 months to award our viewers, listeners, and to also interest them in playing with the Jipange na Viusasa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.